Njũragano cia ica ikuhĩ iria iratabanio nĩ ekinaĩ mwena wa Kerio Valley nĩcio irarakĩte Ambunge kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, makiuga rĩu harĩa maũndũ makinyĩte thirikari ĩrabatara gũtũma mbirarũ kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa magagĩtie aikari. We are tired as a county losing people each and every time, and it's high time we call upon the minister, because we know that they have brought the KDF officers here who are doing nothing. Wanaosha nguo, wanajivinjari. And we know that the problem is legislation. Please bring legislation to Parliament. We allow KDF to carry out the disarmament process once and for all. Maugĩte gũkorwo ekinaĩ aya no marathiĩ na mbere gũtharĩkĩra aikari ona thengia wa frigiceni ĩrĩa thirikari ĩratwarithia rũgongo rwa Rift Valley nĩ kĩonereria kĩa atĩ makinya marĩa thirikari yoete ti maritũ kũigana. The government with a lot of humility that we want a deployment under Article 241(3) of the Constitution, a deployment that is approved by the National Assembly. Hatuwezi tuma KDF pale chini na tuambiwe KDF wakwanda police. Marorota ministry ya ugitiri wa thĩinĩ na kuga nĩ kũroneka harĩa wekinaĩ ũyũ ũkinyĩte nĩ ũmakĩrĩte na ũguo makauga he bata maũndũ matigĩrwo mbirarũ. Every day you, the Minister of Security, you threaten the bandits. That's when they eat. Mr. Waziri, when will you act? When will we see actions in Kerio Valley? We are tired. Are you telling us we don't have enough capacity as internal security to manage our own internal affairs? Though the law is accepting that we have to borrow in the assistance and the help of our own military, but I want to ask all these police officers that we are deploying here, or is it true that we have reduced our values and our conduct now that we are compromising and collaborating with our enemies? Nĩ kiumia gĩa gatatũ kuma thirikari yatangatha frigiceni ya gũcokia ũgitĩri kaunti-inĩ ithathatũ cia rũgongo rwa Rift Valley kũrĩa gũtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia aikari na njĩra ya kũmaiya mahiũ o hamwe na gũtabania njũragano. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.